kameme kau igi tugithathaura magathiti na icio gunetha emo egatiria de kamero ine mo modern muthenya wa gatano ni mweri kenda mweri wa Februari maya magathiti tukebere na gatheti ya Taifa Leo. Gatheti eno yambĩrĩirie na ndeto cia kanitha wa Gatoreki Baba Mutheru Francisco guthi na mbere gutindĩkĩrĩria atĩ atungatĩri makorwo makĩrathima ihiko cia andũ arĩa monanaga kĩmwĩrĩ ahũrwo mwena gokĩrĩra ahunjia Afrika na akauga o matikũrio tondũ nĩ mũthemba kana nĩ rwano rwa mwanya mũno, na akauga we no aguthi na mbere na gutindĩkĩrĩria arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na njĩra ya gũkorwo marĩ ahũrwo mwe mathi na mbere na kũrathimĩrwo ihiko ciao. Na ĩkandĩkwo ushoga, Papa Mtakatifu aona wakosoaji wa agizo lake kama wanafiki. Mkataba wa Kenya na Japan utawafaa sana vijana kwa ajira. Wakati wa Uhuru kupokonya Ruto ngome ya mlima ni sasa. Gathi na mbele kwa kibali cha mazishi cha pasua familia kuwili. Dulo na Guyo wakosana licha ya kushirikiana uchaguzi wa 2022 Isiolo. Boni Halwale ataka aombwe radhi na fidia ya milioni 200. Majangili waendelea kuhangaisha wakazi Samburu. Kilio masikitiko kwa waathiriwa wa pombe haramu, huku 10 wakifariki na wengine kupotea macho. Ruto ateua Rotich kuwa mshauri wa masuala ya uchumi. Rai waliokunywa pombe hatari wajifikisha hospitalini Kirinyaga. Maafisa wanasa vyakula vilivyopita muda wa matumizi Samburu. Mume jasiri araruliwa na simba akiokoa mkewe. Maskuota ardhi ya EAPC katika hatari kufurushwa. Mwalimu wa sekondari ya juu na kuacha mjamzito baada mpenzi kumkataa. Nohoro heto wali gatheti ino ni familia Moi uria makigianite ne kandĩkwo sio kuzuri kwa Moi. Faith Milka Nyambura mkaza mwana na aliyekuwa rais wa pili Daniel Arap Moi sasa aomba achangiwe na umma ili aweze kumpeleka mwanawe hospitalini akisubiri uamuzi wa kesi kuhusu urithi wa utajiri wa kiongozi huyo wa zamani. Mzozo watokota katika familia ya rais mstaafu kuhusu utajiri mkubwa aliowacha wanafamilia, wengi wakilia kubaguliwa. Haya Maria me Gatheti-ini ya nacio na Gatheti ithatũrũgano rwa page 1 Gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti-ini raiga why governors are in big trouble. Kana gĩtũmi kĩa magavana ona ndiũĩ maraiga big trouble nĩkĩ. Nĩ magavana marabororokana, aya nĩ gavana arĩa meiteine na gavana arĩa moimire gĩtĩ-inĩ. Aya othe nĩ manyitĩte makabororoka me hamwe, marabororoka nĩkĩ. Nĩ kũigua kwĩna watho, ithugunda rĩa watho nĩ watho ũthugundĩtwo nĩ seneta wa gũthukio na watho ũyũ ũroiga atĩ gavana oima gĩtĩ-inĩ either thutha wa gũtungata ta mwĩgĩrĩ kana thutha wa gũtungata ta mwĩmwe atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩetha gĩtĩ gĩkorwo gĩa seneta kana gĩtĩ kĩa MP ataikarĩte nja mĩaka 5. Kaũndũ gaka nĩko karatũma magavana arĩa meitĩine na arĩa marĩ itĩ-inĩ mabororoke makoiga nĩ ihoto ciao maroinangĩrwo, no watho ũyũ ũrenda kũmagiria ndũngiuma gĩtĩ kia gavana othie gĩtĩ gĩa seneta kana othie gĩtĩ kĩa MP, na hihi agĩkorwo kũrĩa mangĩgetha gĩtĩ kĩa MCA ona no marenda kũgirio na kaũndũ gaka nĩko karatũma mabororoke. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 Ruto's a shilling 320 billion gamble. Gatheti nĩ raiga kĩgeri kĩnene kĩgiĩ ũrĩhi wa ngombo ĩrĩa ĩtagwo ya Eurobond. Ĩno nĩ ngombo ya $2 bilioni 2 wacitue mbeca cia Kenya nĩ ciringi bilioni 320. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene tondũ ngombo ĩno ĩrorete gũkinyanĩra hĩndĩ ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩhwo, ĩrarĩhwo mweri-inĩ wa Gatandatũ, na haha no mũhaka thirikari ĩbange wega kũremererwo nĩ ũrĩhi wa ngombo ĩno. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩcoka gũtũikia thĩna-inĩ mũnene mũno. Gatheti ĩno ĩgatarĩria maũndũ na mĩhang'o ĩrĩa ĩho ya thirikari gũtigĩrĩra ngombo ĩno nĩ yarĩhĩka, no ndũmwe tũreka nĩ kũgeria gũkomba ngombo njerũ nĩgetha tũrĩhe ngombo ĩrĩa ngũrũ gũcarĩria mbeca kũndũ kũngĩ nĩgetha hihi tũkĩrĩhe ngombo ĩrĩa ya tene. No mũno hena kaũndũ kangĩ
aria ngombo ikinyanire gukorwo ikirihwo ni marerwo kana hi no metikire gutinda tindika kana gwitikira gutindika maundu macio megi urihi wa ngombo handu marihwo rita riri makarihwo muthenya ungi no hihi ha no maundu megwikorwo magituma njoherera cia ngombo ikorwo igithina mbere na kuongerereka ndeto icio ciothe ni ndeto irataririo ni ngatheti ya The Standard Gatheti ya People Daily gatheti no how US fugitive uria mutoro uyu ni Mukenya waikaraga kuria Amerika ni gutwikaga atigire onaga mwendwa wake amuragire hihi magithie kana me kiharo-ini kia ndege arikia kumuraga agitiga igite mwiri na ngari parking kiharo-ini kia ndege agicoka ni agurite tigiti oro kabere akiingira ndege agicoka kurira bururi-ini wa Kenya o kuria igwakire kwao kihumo na agicoka kurutirwo warandi ire itagwo warandi ya kunyitwo ni Interpol itagwo ya Red Alert na thutha wa kuhitha guku bururi-ini kahinda-ini ka mieri ta itatu ni acokire kunyitwo kirabu-ini akinyua njohi kirabu-ini ki Westlands no riu thutha wa kunyitwo ona ciumia itathirite riu ningi kuratwika ati ni arorire thero atia gatheti iro gatariria maundu macio mothe macio nimo me gatheti-ini rucini rwa muthi uria mundu angihota kura thero irangĩrĩtwo wega na ti utuku na nduramenya ni atia macio ni maundu mekiriga maria me gatheti-ini nyabetie na gatheti na ya Daily Nation. Governors na turari horo wa governors ariu na atene aria mana ikoro meitini na aria meitini eriwa ya othe kuratuka mena mwabururuko na mwabururuko no wagukira rendekithia ria kiwatho riria rikumagiria gwetha ite cia MCA kana MP miaka 5 kuma moima wabici watho uyu ni ithuguda ria Senate wa guthukio witagwo Rafael Chimera na watho uyu wakinyanira ni kuga governors aria metamu-ini ya keri na aria mabangite gukorwo magithie gwetha ite cia Senate kana ite cia bunge riu aya ni megwikorwo maria mbere gwikirirwo muhingo na no makamambe maikare nja kahinda-ini ka miaka 5 mbere ya guthie ningi gukorwo magetha ite icio biri ino ni irenda kugarura article 99 na article 193 ya gatiba ya bururi na no irenda ugaruri wa watho section 24 na 25 ya watho wa githurano nigetha gutwike ati gavana wa tamu ya mbere kana gavana urikitie tamu ciake cieri no nginya mbia humuke nja miaka 5 mbere ya gwetha giti either kia MCA kana giti kia mubunge haturaria nginya uhoro wa senator undu uyu niguo urarakite ma governors na niguo utumite magie na mwaburuko governor wa Kirinyaga wa iguru ni umwe wa aria matakenetio ni watho uyu o hamwe na Kenneth Lusaka wa kule wa Bungoma na James Orengo wa Siaya wa iguru na Lusaka ririkana metamu-ini cia muthia cia governor ni marona watho uyu kayuga gicoka gutwika muhiga hari matanya maria mangikorwo menamo oho governor atere aria me thiini wa bunge ya Senator Jackson Madago wa Uasin Gishu na Diroba wa Mandera ona ni mareganite na watho uyu Peter nyari gavana kule mwana wa Meru ona kwatho yu danawo yukia nona akamutura Kilonzo Junior we ni aranyita watho yu baru na koiga gavana kuma gitini kia gavana ru nigi ashoke gitini kia senator aroiga gaka ni kaundu ga conflict of interest na kaundu gaka gatibatie garika ni kaundu gwati wiromwe wa senator rikana ni urori wa maundu megi mihango na thirikari cia counties no gavana ona makibiga watho uyu wa kugati matigi kabe guthie gwetha itemabe mahomo keja miaka 5 hena kaundu kangi manathugunda ni marenda gutwike ati limit ya gavana ikoragwo ya tamu igiri ati limit yo no hindira tamu icio igiri cingikwo gutwika ni irumanirire reke ngo muhiano Ken Lusaka athurirwo gavana wa Bungoma mwaka wa 2013 mwaka wa 2017 akihotwo ni Wycliffe Wangamati no ningi mwaka wa 2022 agicoka giti-ini o kia gavana riu ningi ni acoka tamu ya keri watho ugite tondu Lusaka tamu-ini yake ya keri ndangirugama ringi tamu ciake ni cia thira no governors ni maroiga undu ucio cenjio nigetha tamu igaitarwo cire igiri agikorwo tamu icio cire igiri cioka irumaniriire no agikorwo ni urarinja kunatarwo bene totari warugama kau niko kaundu karia marenda gakinyanire o magithia na bena kofiga watho urio noiga agikorwo we uroimire giti kia gavana ndungetha giti kia senator kana giti kia mubunge na ndetone gataririo wega ni gatheti ino ya Daily Nation gathie na mbere na gatheti ino Folithi anene muthenya wa ira ni marari na thinikirerio nene ni mareragwo mataririe uria mwikwirwo wa uragani arahotete kura na kuma njera uyu ni mwikwirwo urakoretwo agiethwo nginyagia ni Folithi akimabũrũri aretwo Kevin Adam Kinyanjui kang'etheno wa miaka 40 ni gutwikaga ni orageire mwenda wake kuria Amerika na arikia kumuraga acokige kuitharira kana kurira bũrũri-ini wa Kenya ni arahotete kuhitha guku bũrũri-ini kahinda ka mieri 3 no Folithi ya Kenya ni macokire kumunyita Januari 30
atatu anyitirwo kirabu kimwe kingumo kure mwena wa Westlands. America ni kirire ndeto ino na kuracoka gutwika ni koretwo ikimwetia nigetha akorwo akirugama bawo-ini kuria bũrũri ũcio wa Amerika kũrĩ kwagĩkĩire ngero ĩno. Abithaa a thirikari kuma Amerika nĩ macokirie bũrũri ya Kenya ngatho o hĩndĩ ĩrĩa kwacokire kumbũka atĩ ũyũ nĩ arĩkia kũnyitwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kang'ethe nĩ gũtuĩkaga thecangire mwendwa wake tũhiũ, agĩcoka akĩbokera mwĩrĩ wake ngari-inĩ, agĩcoka agĩthiĩ na mwĩrĩ ũcio nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege, akĩiga ngari parking na agĩcoka kũingĩra ndege akĩũrĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ kuoneka abangĩte kũraga mwendwa wake na akĩbanga nĩ ambĩte kũgũra tigiti wa ndege. Kang'ethe na mwendwa ũyũ wake wĩtagwo Magathiti Bitu Gatheti no raiga nĩ maikarĩte kũrĩa Amerika mĩaka mĩingĩ na Bitu rĩa mũthia onekanire akiuma wĩra kũrĩ Oktoba 30. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ Bitu oima wĩra nĩguo macokire kuoyana na Kang'ethe na aya erĩ mena ngari yao magĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Lowell, Massachusetts. Kũu nokuo Kang'ethe acokire gũthecanga Bitu tũhiũ kĩmũrutio, amũthecangĩte tũhiũ twa ngingo na ũthiũ na agĩcoka gũtwara ngari nginyagia Logan International Airport, kũu akĩingĩra ndege na agĩũka Nairobi. Na ona kiumia gĩtithirĩte kuma Kang'ethe ũyũ anyitwo na ona kiumia gĩtathirĩte Kang'ethe nĩ orĩte therũ kũrĩa arahingĩrĩtwo Muthee Police Station. Riboti cia borithi roiga atĩ Kang'ethe nĩ aracereirwo nĩ mũndũrũme ũroigĩte atĩ nĩ wakiri wake na acereirwo mũthenya wa iyo kĩndũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Borithi nĩo mamũrutire therũ nĩgetha athiĩ kawabici kana handũ harĩa mũndũ agĩthiaga nĩgetha akĩhote kũgĩa mĩario na wakiri wake. No thutha wa ndagĩka nyinyi borithi makorire Kang'ethe nĩ athiĩrĩire no ũyũ mũndũ weragwo atĩ nĩ wakiri wake we nĩ akorirwo na kaũndũ gaka gagĩcoka gũtuĩka gekĩriga. Wakiri ũyũ waigaga nĩ wakiri wake o harĩa macemanĩtie na Kang'ethe we noho warĩ na hau noho acokire kũnyitĩrwo. Uria haca kurathiĩte nigetha gũtuĩke atĩ Kang'ethe nĩ ethana therũ ĩgitĩrĩtwo na ĩkarangĩrwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna kĩriga kĩnene. Rĩu nginya borithi anene nĩ maretĩkĩra makoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana kĩa njono nene na nĩ kũrariga ũrĩa mwĩkũĩrwo wa ngero nene teno ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩethwo nginyagia nĩ borithi a kĩmabũrũri, nĩ kũrariga ũrĩa angĩaga kũrorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Borithi ana nĩo marĩ ũrangĩri-inĩ wa borithi gũkũ ahingĩrĩtwo agĩũka kũra na aya othe kũratuĩka nĩ manyitĩtwo. Kang'ethe arutĩtwo therũ atarĩ na vĩngũ na nĩ kũratuĩka ona iratũ ndarĩ na kwĩna kĩriga oimire atĩ atekuonwo. Borithi maroiga no nginya atĩ Kang'ethe oimire borithi noima borithi akĩingĩra matatũ-inĩ barabara-inĩ ya Thika Road na aira atatũ nao makaruta wĩira tofauti. Aira aya atatũ maroiga Kang'ethe atiumĩte kahora na agĩcoka kũrora mwena wa itherero na atĩ kũratuĩka oima barabara nĩ acokire gũteng'era barabara-inĩ na aira angĩ nĩ maroiga atĩ he ngari yamumĩte thutha na kũracoka gũtuĩka hihi ngari ĩyo yamumĩte thutha mathiathia no yacokete gũkĩmuoya kana nĩho acokete kũingĩra. Ũmwe wa iraya nĩ aroiga atĩ nĩ mwendia wa thuiti nja wa borithi ĩno ya Muthaiga. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ Kang'ethe ndateng'eraga na hinya mũno, ateng'eraga oro kahora na atĩ rĩu ningĩ thengia wa ngari ĩyo yamumĩte thutha atĩ nĩ harĩ na arũme angĩ erĩ arĩa marĩ thutha wake na nĩ kuonekaga arũme aya marĩ thutha wake nĩ ta marĩ hamwe nake. Mũndũ ũngĩ nake wendagia gakĩothiki o hau hakuhĩ na borithi nĩ aroiga nĩ onire mũndũrũme ũteng'erete na mũndũrũme ũyũ nĩ oimĩtwo thutha nĩ arũme erĩ, no haha ningĩ ndeto igacenjia. Mwendia wa kĩothiki nĩ aroiga atĩ arũme aya nĩ gũteng'eria mateng'eretie Kang'ethe na atĩ ũmwe wa andũ aya arĩ mũborithi warĩ na uniform. No mwendia wa kioski nĩ aroiga atĩ arũme acio mateng'eretie Kang'ethe mamũteng'eragia o hanini matiahĩtanaga nake. Nĩ ta marĩ na kaũndũ kahana tarĩ itherũ. Mũndũ ũyũ aroiga ona Kang'ethe agĩteng'era ateng'eraga o kahora ona makĩona ndeto ĩno meciragia no andũ marathaka oro ũguo, nduonekanaga wĩ ũndũ serious na aroiga korwo arũme aya nĩ mendaga kũmũnyita nĩ mangĩamũnyitĩte tondũ ndateng'eraga na hinya na ningĩ korwo nĩ mendaga kũmũnyita nĩ mangĩanĩrĩire mere mũingĩ tondũ harĩ na ũingĩ wa andũ mamũnyite, no atĩ mamũteng'eririe hanini magĩcoka gũcokoroka makĩreka Kang'ethe thiĩre. Mũndũrũme ũmwe nake nĩ aratarĩria ũrĩa onire maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere na gũkariga aya magĩteng'eretie Kang'ethe ko nĩ mamũteng'eretie kana hihi nĩ kũmũteng'eria mamũteng'eragia kana nĩ kũmumagaria makĩmumagarĩtie. Ndeto ici cia ũrĩa mũtoro ũyũ ũrorĩte kuma therũ nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathiĩ na mbere na ngathĩti ĩno.
he mundu rumio nake aretwo Michael Apaya ni aratarĩria ũrĩa arahuranĩte na mũrũthi nĩgetha ahonokie mutumia wake ũyũ mutumia warĩ magego-inĩ ma mũrũthi ũcio. Mutumia wake nĩ kunaunaga ngũ oinaga ngũ kũndũ gwĩtagwo maĩri na nĩ kũrĩ mwena wa Isiolo. Mũndũ rumio nake aretwo Apayu na arĩ o handũ haraya hanini no nĩonaga mutumia wake akiuna ngũ. No ũyũ nĩ mutumia wake na nyina wa ciana ciake igĩrĩ, kana kao kanini atĩ nĩ kana ka mĩeri 6. Nĩrĩo mũndũ rumio aroiga atĩ nĩonire mũrũthi woimĩra na mutumia nake akĩona mũrũthi, na mutumia nĩ ũndũ wa guoya arekirie ngũ na akĩambĩrĩria kũũra naguo mũrũthi kana cibe mũtitimũra. Apayu haha aroiga nĩ arĩ na matua merĩ ma gũtua, either ore agerie kũhonokia muoyo wake kana rĩu akĩreke mutumia wake agĩkue, kana agerie kũhonokia mutumia wake, na haha ndamenyaga wega kana no akĩhote kũmũteithĩrĩria haha harĩ na ũgwati wake gũkua kana hihi ona werĩ gũkĩũragwo nĩ mũrũthi. No ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ we atuire itua oro rĩmwe akiuga ndekũreka mutumia wake akue oro ũguo, kaba gũthiĩ ũrĩa gũgathiĩ no nĩ ekũgeria gũteithĩrĩria mutumia wake. Ateng'erire atĩ akĩng'ethanĩra na Simba, na Simba o rĩmwe yona nĩ yang'etherwo nĩ mũndũ ya mũrũgĩire, na Apayu kũratuĩka atĩ nĩ ecirĩtie ũrĩa ekũrũndana na mũrũthi atĩ aũite no gũkĩrema. Mũrũthi warĩ na hinya, koguo atĩ mũrũthi wamũitire thĩ na agĩcoka kũigua ndwara cia mũingĩra mũgongo tarĩ kahiũ. Hĩndĩ ĩyo yothe mutumia nake arũgamĩte haraya eroreire mbara ya muthuri wake na mũrũthi, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Apayu nĩ magianĩire na mũrũthi atĩ kĩndũ ta ndagĩka 20 na agĩcoka gũkaĩra mutumia. Mutumia onake akĩonania gĩko gĩa ũcamba atĩ nĩ athire na banga akĩgũtha na agĩtema mũrũthi ritho, kũgũtha tarĩ gũtema, na haha atĩ agũthire mũrũthi ritho maita merĩ. Mũrũthi ũkĩrarama na atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũnyita Apayu kũgũrũ haha thũng'wa-inĩ, no nĩ ũndũ wa ruo wa mũrũthi kũgũthwo ritho atĩ mũrũthi nĩ wacokire kũmũrekia, ũkĩrekia kũgũrũ gwake na mũthwe ũgĩcoka gũikia kũgũrũ gwa thutha ũkĩgũtha mutumia wake gĩthũri, no mũrũthi nĩ wamũrekirie no ũgĩcoka ũkĩũra. Apayu na mutumia wake maraheanaga rũgano rũrũ me thibitarĩ-inĩ ya Isiolo Referral Hospital Isiolo, na mutumia ararigitwo gĩthũri haha kũratuĩka nĩ agũthirwo iteke nĩ mũrũthi hĩndĩ ĩno wendaga kũũra, na Apayu nake ena nguraro nyingĩ mũno. Rũgano rũrũ rũkagĩa kĩriga ũrĩa andũ mangĩhũrana na mũrũthi ndagĩka 20 ndikĩũĩ okorwo ũkarĩka mũrũthi kana, no nĩ rũgano rũraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Igoti nene kũratuĩka nĩ rĩratua itua rĩgiĩ cira wa njũragano ũyũ nĩ cira ũrong'etheire Jackie Maribe na Joseph Irũngũ ũrĩa wĩtagwo Joey. Itua rĩrĩ rĩratuo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ thutha wa itua rĩrĩ gũtĩrĩrio maita matatũ. Itua rĩrĩ rĩarĩ rĩtuo o Januari 26, no Maribe nĩ agire gũthiĩ igoti-inĩ gwatuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru. No mbere ĩyo itua rĩrĩ nĩ rĩatĩrĩirio Oktoba 6, ningĩ rĩgĩcoka gũtĩrĩrio Dithemba 15 mwaka mũhĩtũku. Maribe mena Irũngũ mathitangĩtwo na njũragano ya Monica Kimani nĩ hĩtia gũtuĩkaga atĩ nĩ mekire kũrĩ mweri 19 mweri wa Septemba mwaka wa 2018. Monica Kimani arĩ wa mĩaka 28 na akoretwo oka Kenya kuma South Sudan, na mũthenya ũcio acokete Kenya noguo acokire kũragĩrwo gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Kilimani. Monica nĩ gũtuĩkaga arĩ mũhũri wa biacara na nĩ aigĩte biacara kũrĩa kana arutagĩra biacara yake kũrĩa Juba South Sudan, na akinyĩte kĩaro-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthenya oro ũcio oragirwo akinyĩte thinacara cia hwaĩ-inĩ. Akinya ũndũ wambire gwĩka nĩ kũhũrĩra mũrũ wa nyina thimũ wetagwo George Kimani, nĩ amũhũrĩire thimũ kũmwĩra atĩ nĩ akinya, na amũhũrĩra thimũ nĩ acokire kũingĩra ngari-inĩ ya tegithi o nginyagia gwake gũkũ Kilimani. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ abangĩte gũthiĩ Dubai kũrĩa na mũcemanio na mũndũ mahũraga nake biacara, no aingĩra gwake ndacokire kuma, acokire gũkorwo athĩnjĩirwo gwake bafu. Kimani ũyũ mũrũ wa nyina nĩ aratarĩria kana nĩ atarĩirie ũrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ mabangĩte makĩranĩria ahũrĩire Monica thimũ, ahũra thimũ ndamũnyitire, agĩthiĩ nginya gũkũ agĩikaraga na metana mũno mũrango ndwakĩhingũrirwo, nĩguo acokire gwĩta kĩatĩka na magĩcoka gũkora atĩ nĩ gũthĩnjwo athĩnjĩtwo ta ng'ondu, matua mũrango magĩkora nĩ gũthĩnjwo athĩnjĩtwo. Thutha wa thikũ igĩrĩ nĩguo atĩ Irũngũ acokire kwĩratha erathire mũciĩ mekwa Maribe, na riboti iria macokire kũheana gwĩ borithi moigĩte atĩ ũyũ Irũngũ no wetagwo Joey atĩ nĩ kũrathwo anathĩtwo nĩ mĩkora ĩrĩa yamahithũkĩire kwao mũciĩ, na macokire kũnyitwo thutha wa ũthuthuria kuonania ngari ya Maribe nĩ yarĩ gũkũ mũciĩ kwa Monica mũthenya ũyũ wa njũragano, na magĩcoka gwĩthitangwo na njũragano. Ngĩrĩkia amarĩa ngathĩti ĩno
ya Daily Nation. Riu magavanas ni mokirire thirikari ni undu wa thirikari gutuma nurses kuruta wira mabũrũri ma Rũraya kana nja wa bũrũri wa Kenya. O hĩndĩ ĩrĩa Kenya ona gũtarĩ na arigitani a kũigana, thirikari nĩ ĩracokoretwo yanĩrĩra na ĩkoiga kwĩna mũbango wa gũtũma nurses gũthiĩ maũndũ ma ũrigitani kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia. Minister wa Liver wetagwo Florence Bore arauga nurses 2,500 nĩ marenda gũtũmwo Saudi Arabia. No kanjũ ya magavanas nĩ ĩroiga gũtirĩ nurses Kenya tondũ Kenya arigitani 18 makoragwo marũgamĩrĩire andũ 10,000 na kanjũ ya magavanas nĩ ĩroiga gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa thĩ mũno. Mũthomi Njũkĩ nĩwe gavana wa kũrĩa Tharaka Nithi na ningĩ nowe chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ya magavana. Nĩ aroria kĩũria mwatũma nurses magateithie kwene o hĩndĩ ĩrĩa Kenya nĩ thĩna ũrakana ta mwaki. Mũthomi Njũkĩ akoiga kaũndũ gaka gatiagĩrĩire na mũthomi Njũkĩ agakorwo na icakaya akoiga nĩ kĩeha ũrĩa Kenya tũhũthagĩra mbeca nyingĩ gũthomithia arigitani, no arigitani marĩkia gũthoma handũ ha gũteithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya magathiĩ gũteithia kana gũtungata mabũrũri-inĩ mangĩ. Kĩendekie na back page ya ngathĩti ĩno tondũ hena rũgano rwa bata mũno. Rĩu bengi nĩ ciambĩrĩirie kũgayana ndũmĩrĩri cia andũ arĩa mena account na rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA, na nĩ kũratuĩka atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrenda gũcũthagia account kũnyita andũ arĩa matararĩha magoti kana hihi andũ matararĩha igoti rĩigana rĩrĩa rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩrĩhwo. Mũthenya wa ira bengi imwe nĩ ireraga customers atĩ maũndũ ma account ciao nĩ mambĩrĩirie kũneanwo kũrĩ KRA. KRA nĩ ĩrerwo kana nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩneo nĩ bengi ĩkerwo wĩna mbeca cigana account-inĩ yaku. KRA no rĩkoragwo ĩkĩmenyithio address yaku, nĩ rĩmenyithagio waciarĩirwo kũ, nĩ rĩmenyithagio mabũrũri mangĩ marĩa ũkoragwo wĩna account kana hihi kũndũ kũngĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maya megiĩ biacara na mĩhĩrĩga yaku ya maũndũ megiĩ magoti. Tamba ũnyite haha, bengi nĩ ciambĩtie kũgayana ndũmĩrĩri cia andũ arĩa mena account na rũhonge rwa KRA. Back page ya ngathĩti ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩyo nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto nĩ hĩndĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha mbeca irethwo kuma kũrĩ investors a kĩbũrũri nĩgetha Kenya ĩhote kũrĩha ngombo ya ciringi birioni 320. Ĩno nĩ ngombo ĩrĩa tuetie oro kabere ĩtagwo ya Eurobond. Marĩhi ma ngombo ĩno marorete gũkinyanĩra tondũ mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo mweri-inĩ wa gatandatũ. Haha hena nditi we na ataramu nĩ metereire kuona nĩ mbeca cigana Kenya ĩkũhota kuona kuma kũrĩ investor aya ndakorwo ndagweta kĩmabũrũri. Oho haha nĩ acũthĩtio mũno nĩ aigithia a kĩmabũrũri tondũ guoya wa kũremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo. Guoya ũyũ ũkĩrĩ oho na nditi ĩmwe ĩrĩa ĩrehetwo maũndũ-inĩ maya mothe nĩ mũharũrũko wa ciringi ya Kenya ũringithanĩtie na ndora. Ĩno ĩkoretwo ĩkĩharũrũka kaĩ ĩkĩharũrũka-inĩ. Tũtirĩ twaremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo onarĩ, no ataramu nĩ maroiga kĩũndũ gĩkĩ no gĩcoke gũtuĩka gĩthĩna kĩnene tũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ twaremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo. Tũngĩremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo maũndũ mothe no gũthũkana mangĩthũkana. Na nĩgetha Kenya ndĩkaremwo nĩ maũndũ maya ma ũrĩhi wa ngombo, ũrĩa tũreka haha nĩ kuoya ngombo njerũ nĩgetha tũkĩrĩhe ngombo iria ngũrũ. Kana kĩũria no kĩmwe, ngombo ĩno njerũ ĩna goro wĩigana atĩa ũringithanĩtie na ngombo iria ngũrũ? Treasury tayari nĩ yanĩrĩire atĩ hena ũiguanĩri wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Japan nĩgetha tũheo ngombo ĩrĩa ĩretwo Samurai Bond. Ĩno nĩ ya ndora mirioni 500. Samurai Bond nĩ bond ĩheanĩirwo kũrĩa Japan na nĩ bond kana ngombo ĩkoragwo ĩrĩ na mbeca cia kũrĩa Japan mbeca ciĩtagwo yen. Oho Kenya no ĩraheo ngombo nĩ honge ingĩ ta IMF, World Bank, African Development Bank, African Export Import Bank ĩrĩa ĩtagwo Afrexim Bank, o ũndũ ũmwe na Trade Development Bank. Ũguo thĩinĩ wa kĩbũrũri nĩ kũroneka no gũthiĩ na mbere na kũrũga, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. Tayari thirĩ wa kĩbũrũri nĩ ũrũgĩte ũgakinya ciringi makĩria ma tririoni 11. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩte thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza gũkorwo nĩ ĩkombete ciringi itanyihĩire tririoni 2.4 kairĩ-inĩ ka mwaka ũmwe ũrathiĩ na nuthu. Thĩna ũrĩa wĩhane atĩ matanya ma gĩthirikari ma ũngania wa magoti makoretwo mategũkinyanĩra ona gũtuĩka Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kuongererwo mũrigo wa magoti. Haha tũhoe mũno tũtikaremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo, na ataramu nĩ maroiga twahota gwĩkora thĩna-inĩ mũnene tũngĩremwo nĩ ũrĩhi wa ngombo. Twahota gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa manakora mabũrũri mamwe ta Greece, bũrũri ta wa Zambia, hihi Lebanon, ona kana hihi bũrũri ta wa Argentina. Kwaga kũrĩha ngombo nĩ kuga Kenya yahota gũkorwo ĩkĩharũrũkio ikĩro-inĩ cia ũkombithania wa kĩmbeca, na ona twĩkore hihi tũrĩ andũ matangĩheo ngombo tondũ ũngĩgĩkorwo ndũrakĩrĩha nĩ kuga ndũngĩkĩhokeka. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno.
Ni wa Kenya othe ni mabati gukorwo makiyandikithia na haha turaria a Kenya othe gukorwo makiyandikithia weru mubango-ini wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũretwo SHIF. Ũyũ nĩ mũbango ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria mweri tũroretwo wa gatatũ. A Kenya othe arĩa makĩrĩtie mĩaka 18 marerwo meyandĩkithie upya. We ũkinyĩtie mĩaka 18 ũrerwo ũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku, na we ũtakinyĩtie kana mũkenya ũtakinyĩtie mĩaka 18 ũyũ nake gũthiĩ na birth certificate no ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ kũneana ndari ciaku kwĩyandĩkithia upya thĩinĩ wa Huduma Center. Weyandĩkithia ũririkane hau nĩ ũkwambĩrĩria kũrengwo 2.75% ya mũcara waku, na nĩ kũrerwo atĩ mbeca icio ciarengwo gũgĩkinyĩria mweri 9 mweri ũyũ ũngĩ, mbeca icio watinio ici warengwo ibatiĩ gũkorwo itũmĩtwo ihenya kũrĩ thirikari.